Arutwo 884,263 a kĩrathi gĩa form 4 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ, mũthenya wa kerĩ wa kĩgeranio gĩkĩ makĩrokera igeranio cia mathabu na gĩthũngũ. Agĩtongoria mĩhang'o ya gũthũrima na kũhingũra maratathi ma igeranio kaunti-inĩ ya Nairobi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte thirikari nĩ ĩharĩrĩirie na njĩra nginyanĩru nĩguo gũtigĩra thukuru ciothe nĩ ciakinyĩrwo nĩ maratathi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire hatarĩ gũcerithĩrio. We are managing each region and each place in their own circumstance so that we ensure that there is no child who is disadvantaged, that each of them is able to start the examination at the appropriate time and at the time at which it is set out on the timetables. But so far so good. We cannot complain so far. Kũringana na Kipsang, ministry ya gĩthomo ĩrarutithania wĩra na abitha a honge cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩra arutwo a mĩena yothe nĩ maragitĩrwo, na oho nĩguo kũhũrana na riboti cia wĩici wa igeranio iria kũmithĩtie akiuga no ithũkie mĩtũrĩre ya arutwo arĩa makũnyitĩkana. Let's not make our children fail to get their results because we have done anything that is not supposed to be done in an examination center. Because if we do anything or anything happens that should not happen in an examination center, you will have destroyed the future of a young person. That young person may not get an opportunity to stand here like you in another 10, 15 years because we messed up that opportunity for them. Oho Kipsang nĩ athiĩte gũthũrima mĩhang'o ya ũheani wa maratathi ma igeranio kũrĩ arutwo a thukuru wa ĩmwe na wa Nairobi School. Mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ David Jengere nake agĩtongoria mĩhang'o ya gũthũrima ũheani wa maratathi maya thukuru-inĩ wa secondary wa Maina wa Njigi itũra-inĩ rĩa Eastleigh, augĩte kumana na rĩu container cia kũiga maratathi ma igeranio irĩhingũragwo thaa 1 cia kĩroko handũ ha thinacara nĩguo kũnyihia ihinda rĩrĩa arũgamĩrĩri a igeranio maikaraga na maratathi mau mbere ya arutwo mambĩrĩirie igeranio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.